Kuria kwa Profesa Njuguna Ndung'u kurerikana ni mambambatiritie mbeca iria turihaga ngombo kuria twakombete. Kuringana na budget iria yahitukitio ya mwaka wa kigina ya bilioni 126 na milioni 870, riu budget iyo ni ongongerekete na mathire maria turariha riu mwaka uyu ni mambatirite nginya ciringi bilioni 216. Kuririkana hena budget twirigite guthoma muthikiriria na igakiuga maroni maria tugukorwo tukiriha riu ni mongongerereka nginya bilioni 216 kuma ciringi bilioni 146, ukirikana ni kuongerereka bilioni 125. Oro uyu heanitwo kuma ministry ya kigina kuria gwa treasury na gwakirikana kwina githina. Kenya ni makoretwo magucanitie na bururi wa Uganda iguru rigie kugura maguta kana kugura maguta kuria Saudia, ukirikana ati bururi wa Kenya ni watumi kana waigire bururi wa Uganda ja ya thuguri iyo ya maguta. Reke nyingire kuria rurenda-ini rwa CBK kurikana gihoro wigie mbeca ciringi 300 kuria kwa namba 667711. Eneo yate riu euro iri ciringi 160 na thendi 1. Pound nayo ikongongereka nginya ciringi 183 na thendi 2. Dola ya Amerika iri ciringi 150 na thendi 7. Uguo niguo mbeca iracenjania muthenya wa umuthi.